turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukuite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kumba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Akamũteithia mũno, na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma, na akamũcamithia ndatuĩria ngarora, ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika, kana kahikania ndarora ngĩyũria mundu karĩkĩ mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe, na makagimara Ngai akarathima. Mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno, na akamũnenehia agateithia aciari ake, na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara. Thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia, na karumu
agacamwo muno agathinekanagio agacambio muno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yende kweoria de okuthino Yesu agĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
koiga ucio nĩ mwathani ndoyaga iakina matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe na ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Jesũ witũ nĩgetha tũmũtungate. Mwathani arogocwo. O harĩ ũrĩ wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ amũtungate na mwĩke wega na Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani nĩgetha tũũrute tũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ na nĩ wega nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe watwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ wega nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe watwĩhokera mahinda maya. Ngai atwĩhokagĩra ihinda ta rĩrĩ tũmũgocithie na tũmũtĩithie na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩkorwo ho na rĩtũgĩre mũno. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrutani witũ wa kanitha wa kanana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. We ũheanaga ũgĩ na ũmenyo, we ũheanaga ũgitĩri, nĩ thengio Ngai. Nĩ nyonete ũngitĩrĩte, nĩ nyonete ũrekereirie ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonete ũthengetie roho wa mwĩtĩo,
ukarekereria roho wa kwinyihiria mundu na uria ungi. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao mitambo-ini ino ya Theophilus TV murata wa Ngai, na aria unengerete nigetha ndimaririe. Hinya waku reke wonekane Mwathani, na utorania waku reke wonekane. Ndagutia na ndagukumia ni tondu wi Ngai. Abaniriria na ithuĩ na utwarane na ithuĩ, na utohe ugi na umenyo na utauku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wa
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ithuĩ ona twacenjio na twagarũrũka, kiugo kĩa Ngai gĩtigarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie maũndũ maigana ũna na magakorwo marĩ thĩinĩ wa kanitha witũ wa kanana. Na nĩ maũndũ marehete maũndũ maingĩ mũno, magatũma andũ makĩũhĩge na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na andũ makĩũria ciũria nditũ, na andũ makĩũria ciũria cia mĩtego. Kwĩ ciũria ciũragio cia mĩtego na ititũmakagia tũcokagia ciothe, tondũ nĩ tũthomete maandĩko tũkaigua ũhoro wa icokia ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15. Nĩrĩninaga ngahĩha. No nĩ wega nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũragia kĩũria genuine, tondũ aroria toĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa kanana twĩgire tũkũikia andũ-inĩ, na nĩ niĩ nawe, na tũrorĩkana nĩ tũraqualify gwĩtwo ariũ a Ngai, ndungata cia Ngai. Nĩ tũraqualify gwĩtwo ndungata cia Ngai. Kĩũria kĩrĩa njũrĩtio gĩkaihũra nginya gĩgatũma thimũ hang nĩ ũhoro wa family planning, na niĩ mwena ũcio ndiũhĩgĩrĩire mũno, no ndiũĩ kana maandĩko-inĩ harĩ handũ Ngai oigĩte andũ mabange ũciari. Ndiũĩ, ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe, na ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũhũthĩkaga no kaiguĩka ta wĩ bata mũno na ta wĩ hinya mũno gatagatĩ-inĩ ga ũtungata. Andũ nĩ mohĩgire na makiuga matikwenda ũrimũ, na magĩkiuga megũkĩenda gũciara ciana iria megũkĩhota gũkĩrera. No nĩ ngũkũria kana hihi nĩ maandĩko, ndiũĩ, ona niĩ ndithomete, nĩ tondũ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩtangĩte andũ mũno. Nĩ ndaririe na ngiuga ũhoro wa ũrĩa family planning ĩhũthĩkaga kũrĩ atumia, na magakorwo nĩo me kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio naguo no ũrehete mbara nyingĩ, no nĩ wega kũmenyaga pastor wanyu nĩekaga family planning, na ũkamenyaga kana nĩ Ngai kana ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtigũcindana na ti competition ya nũĩ maandĩko mũno, no tũcindane nũ mũkĩgu mũno thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũũgĩ no tũthengie, tondũ ũũgĩ no menyo nĩ cia Jesu Kristo, ti citũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũheo tũheagwo, no nyende kũmenya nani nũ mũkĩgu mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ magĩkena andũ 10, ũmenye ana makoragwo marĩ a thunagogi ya Saitani, na makoragwo marĩ na mbara ĩtangĩthira. No nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue ũkĩũrwo nĩ hinya, na ndingiuma reri-inĩ, na ndingĩte raini, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũyũ ndiũtigithĩria nginya harĩa ngũigua na niĩ nĩ ndaiganĩra, nginya harĩa ngũigua na niĩ nĩ ndarithika, nĩgetha ũrie ciũria ciothe na ũmenye maũndũ mothe
no tue matua kana ni Ngai kana ni ngoma. Ugukenia andu kana ugukenia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai ni eguguteithia. Umuthiri ngwendaga tuthome ibuku ria Tito. Tito ni 13:56. No uruge mwena uria wa 13:57. Na kiurie kiu nie atumia no mujokeirie mujire kana ni maandiko to ninyi muhuthagira na thuri ni tuonirio nao ni mahuthagira family planning thiko ici. Mujire kana hi ni handu mwathomete Biblia-ini uhoro wa kwihinga guciara, uhoro wa maundu ta macio tondu ndiui. Na riu kiuria kiria muranjuria ni kia mandagitari ni no ndika ndi kugetha ndagitari umwe kana ni atia no mujokerie na munjire tondu ni inyui uhoro-ini ucio muno kindu 75% ni yanyu kana 85.99 ni yanyu. Ninyi muraga ninyi mubangaga uciari. Ni ndiui kana he handu mwathomete maandiko-ini. Ni ndithomete maandiko mothe na rikio ndakwira ndingenda kumenya no muge muno no nyende kumenya no mukigu muno thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. No nyende kuigua kuma kuri inyui ona inyui nigetha mukindeithure kuma bara-ini ino. Ni kuri mwe ujiririe atiriri pastor witu na ni muiritu ri urenda guthondeka ti family ekaga. Ndirakwiririe atiriri ndirakuhigia nigetha we wimenye no ti worote mundu. We wimenye tiga gukuira mundu ungi murigo. Ihinda ni ikinyu na niguo ndimwirite mundu anyue iria ria gatete gake. Bwana asifiwe sana. Na iria ria gatete gaku ri niwe wikana gatari gaka ni gatete. Ndiranyua tumai tutu kuma cuba-ini ino ndaheirwo ikiheo ni Priscilla na Ngai akurathime watho biu. Ndanyua tondu ni makwa na ndanyua tondu ni mekiritwo haha na nindeikirira. Mwathani arogocwo. Uguo ndamenya atiriri gatiuma kindu. Ndatahiria tumai na ndatahia tumai ndakikira ni tu ndiranyua haha. Twathirari ni nie ngumenya. Bwana asifiwe sana. Uguo ri inyue ni inyue muwi gatete ka ngoro yaku ri uguo gaikaraga ri niguo maandiko moigite. Mwiri ucio waku uguo uigite ri niguo maandiko moigite, niguo kiugo kia Ngai kiugite. Mwathani arogocwo. Tiga gutwira mundu niwe ndirariria. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro yaku ndirariria. Wimenye na witaukwo. No menye atiriri no perfect thiini wa thi. Ona nita kiri mwega. Ngai witu ni mwihokeku. Na kanitha uyu wa kanana ri ugutukinyia ha. Uturutitie ha no gutukinyia ha. Bwana asifiwe sana. Maandiko na nituthomithitio ni cucu Monica muno uhoro wa mugunda-ini wa Edeni ri. Na program uyu ni gucoka no igucoka muthenya ri. Ukiwi undu wa mundu uria utari. Ukiwi Ngai eranire ciiraniro iriku. Ukiwi Ngai athugundite atia iguru ria mwiri uyu waku. Bwana asifiwe sana. Tatiga kuriria mundu. Tatiga kuria ni tondu wa your friend. Toria ngoro yaku, ngoro yakwa. Niguo munyumbi anjirire njikarage. Niguo Jesu Kristo akenagio niguo. Family planning ici ri ni irakihingiriria ciana itigagiciarwo mundu agiciara iria kuhota kuriha.
kurera na iria kuhota gugithomithia ni irerete waganu, ni irehete ikuo, ni kuri na uru wonekete thiini wa mumereria wa dawa ici, ni kuri na uru wonekete kuri ngai-ini ria ikagirwo mwiri, ni kuri na uru wonekete kuri ithecagwo haha tau ni kienda giki kiratura to ni thecirwo cindano na ndikiri guoya wa cindano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩrĩ ũyũ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai rĩ, nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta mwĩrĩ-inĩ ũyũ? Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kuongongerera mwĩrĩ-inĩ ũyũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingira na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1 na nĩ ndamũgeithia ũrĩa Paulo ageithagia andũ a kanitha wa Korinitho na kanitha ũrĩa ũngĩ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Okay, gũtirĩ mũndũ ũnjinũrĩte kana kanjĩra ũru, tondũ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria kĩa mbara, no nĩ kĩũria tũgwĩka atĩa na nĩ ma. Ngai wa ma nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Taingira thĩinĩ wa Tito 1 kamũra-inĩ ga 10 na nĩ tũcoke na thutha hani twathoma kamũra-inĩ ga 10 ĩkorwo ĩ reference itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka. Kwĩragwo ngakĩmenyia menye niĩ nĩ ndaria. Mũrangĩri angĩkorwo na ũru erekeire itũũra, tondũ tũraria ũhoro wa ũtheru, tũrĩ atheru rĩrĩa tũkũingĩria ndawa cia family planning kĩgongona-inĩ, kana icio nĩ hoere nĩ therie, tũrĩ atheru. Bwana asifiwe sana. Gũgĩciria hau nĩ ũgũgĩciria, tua wĩtuĩre, tema wĩtemere. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Bwana asifiwe sana. Tamba woe kiugo gĩkĩ mũhũhũto na woe kiugo gĩkĩ ahenania, thiritũ ya arĩa maruaga rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra njariĩ. Andũ aingĩ aregi watho nĩ arĩkũ? Gũtirĩ andũ akararia na heani itũmi na thondeki constitution yao ya kanitha wao ta Kristiano. Bwana asifiwe sana. For there are many rebellious people, full of meaningless talk and deception, especially those of the circumcision group. Nĩguo ndona Jose atwandĩkĩra harĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ aya aregi watho nĩ arĩkũ? Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ tũrerwo? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ ongorwo nĩ ta kũruta ihu rĩ, gwatuĩkire fashion. Ũmũthĩ andũ matithiaga kũruta mahu, mathiaga gũthambio nĩko flash, tondũ mũndũ akoragwo arĩ mũregi watho nĩgetha ndagatuĩke nĩ oraga.
no mani atiriri ni kuraga urenda tukubatithie niki urenda tubatithie mehia niki ndagitari urenda tubatithie mehia niki murwaru tondu we nibyo githia gwikora ndagitari ni nithia gukora ndagitari. Bwana asifiwe sana. Daudi ndagagirigia ndagitari murata wako witagwo Paulo haria Kiambu ona ndakomaga Paulo ndaigua mugongo. Bwana asifiwe sana. O uria mungiaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa aregi watho nĩ arĩkũ? Andũ arĩa moinaga watho wa Ngai nĩ arĩkũ? Githĩ ti niĩ nawe? Andũ arĩa makararagia rĩ nĩ arĩkũ? Mũhũhũto nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti gwetherera maũndũ ma matũhũhũ makahana maũndũ mahana ma? Saitani acoraga kamũndũ kahana ma agagekĩra tũitho agagekĩra tũgego agagekĩra tũtũ kamũndũ kahana kamũndũ no ti kamũndũ. Ruciaro rũrũ nĩ rũrĩkũ rwarĩtio ũhoro waruo atĩa nĩ Biblia? Githĩ aya tio andũ arĩa matangĩteithũrĩkana? Githĩ aya tio andũ arĩa merĩtwo endibia na andũ egani na andũ ei? Githĩ tio merĩtwo nĩ Biblia ũguo? Andũ a mũhũhũto nĩ arĩkũ? Na andũ ahenania nĩ arĩkũ? Tareke nyambe njerere ũhoro-inĩ wa kũhenia Pastor Elizabeth Waithaka na Ngai akũrathime ndungata ya Ngai na Irene Kariuki. Nĩ mũĩ tũkinyĩte level-inĩ ya kũhana nginya ta tũngĩhenia Ngai? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte level-inĩ ya maheni moru ma kũhana ta tũngĩhenia Ngai. Na Ngai witũ ndahenagio, na Ngai witũ ndanyũrũragio, ariũ na arĩ ithe witũ. Joseph TV ũkũratuĩka nĩ hangire nĩgetha tũrore nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte o kahora kahora kũrĩ o maũndũ megũthiĩ magĩcenjagia TV-inĩ na ndĩramenya no tũkũrĩkia mũkondo ũcio. Ahenania nĩ arĩkũ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ waragia ma, niĩ nĩ njaragia ma ndĩ kĩgongona-inĩ. Wĩ kĩgongona-inĩ nĩ waragia ũrĩa kũrĩ, nĩ waragia ma. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ waragia marĩ, waragia merĩkũ? Ya kiugo kĩa Ngai? Waragia merĩkũ? Ya mũgambo wa Ngai? Mũgambo wa Ngai ũroiga atĩa ithenya-inĩ rĩa mwĩrĩ-inĩ ũcio waku? Bwana asifiwe sana. Ndingĩmakio nĩ ciũria milioni ĩmwe niĩ. Ndingĩtigĩra ũrĩa andũ mangiuga kana ũrĩa andũ mangĩaria, no ndikwaria nĩgetha ngũkenie na ngũbĩbe tĩ tondũ wĩ mwarĩ wa maitũ. Thakame yaku ndĩngĩnjokerera niĩ. No menya wĩ mũhenania ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ, tondũ na tũtawa tũu ũkĩinithia rĩ kĩgoco rĩ tũkoragwo hau kĩbeti-inĩ nĩ ndĩtuonaga. Ona rĩrĩa mũthiĩte intercessor rĩ tũkoragwo hau, ona wambaga gũgaikia kanua nĩgetha karutage wĩra. No rĩrĩ nĩwe warũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma tũrora to mehia marĩa tũĩ na marĩa twamenyerire? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩratũma tũrenda maũndũ marĩa tũrenda kũigua, tũrenda maũndũ marĩa tũrenda kũmenya na marĩa mataratũhatĩrĩria mũno? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ he mũirĩtu ũmwe ndoĩ nĩ mũhoi Ngai mũno, twathiĩ gakesha nake na ainithagia worship praise ndarĩ kĩheo atarĩ nakĩo.
kia nyimbo icio ciothe ukaiguaga riu ni hindi no muthenya mwa muthenya no twathire kesha ambararitie moko guo ni ndimenyaga kana ni Braya hingukire kana niki twagwire kuma haha tutawa ndugamite hau jetereire hunjie na ndio turera Ngai ruturura kiria ki grupu-ini ino ruturura kiria ki grupu-ini ino mwathani tutawa tukigwa ona kiatuona ni twagwa kimaka to Ngai ni arekaga umenye ngimwira tiga kumaka turehe wethi na mbere ke ngwire kanitha ni ubataraga kuruwirirwo na reke ngwire daimono no daimono tondu aria mari nao mambire gutheka no riria monire ni ndaigirira na ndacioya tondu kuria ndu-ini gutiri undu andu maramenya no ni kumuruta kahora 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 ndukahe kubacania ngoro iyo. Bwana asifiwe sana. Ndarutire ira ari murito muno na ndio no ukurio ciuria umuhithire niki umuhithireire niki tiko muhithirira mwathani arogocwo mandiko moigaga atia nitumenyekaga twa pressure na tuu tungi mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na ndiagire kuhunjia na nitia ndangire ngiona mwiritu uyu uira wa ma togo korona tiwe uma target nini nigetha divert ndomereri ria nduma nyuma nayo ya kanitha kimamwaro ithe itu tukamake na mbere we muohore ungiona ciagwa ri ni ciohorwo ndamurire uyu ni ugona uraguri oguo wona gogo kigwa ri na daimono ikirutwo ri ciaku ni cioima ciaku cioima no itakuigireira moko niho bara yathirire ciaku cioima we kwa deliverance ni roho mutheru riu kaba we turamenya ni ungumanagia aya tutioi ihinda ria utikinyu na kanitha githi na mbere na njugo we gukite deliverance uma muthenya wake. Bwana asifiwe sana. Muthuri mwa kanitha akijira na bishop ni pastor ni ndo da kirire foini ya pastor ni wiciragia narua no ti kwambiriria kumuhura ti kwambiriria kumuthinikania. Bwana asifiwe sana. Tone ikigwire ri na igwire mbere yaku we mutungatiri wiki atia wambiririe kuga sidwe pepo nyeusi ngorwe no nayo ri inwe gukuite mehia maya makionekaga ni mehia manene ri ndamithinikania niki uthamaki-ini wa Ngai ithirona Jesu Kristo ni atwarire kairetu ni atwarire muthuri handu keheri-ini athiete na kanua aya arutu aku gutiri undu moi aya marageririe kuruta daimono no marare we muthetoka akimweheria ndu-ini kanua kau tutiendaga no igwe ati kurathia atia mwanake wakwa arutu aku marageria kuruta daimono marare mo Jesu akimweheria ndakae gwatura kanitha. Bwana asifiwe sana. Nireheragia kanitha ndugathahe tarora Joshua muthinjiri Ngai munene no ni rugi wa Ngai agithikwo mukira kirathimo saitani okire ria kamuti kamwariganirwo iguru rikirugama na rikiaria uyu ni Joshua muthinjiri Ngai wakwa na ni ndimui giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini araika magi andu ihenya nigetha uthinjiri ukinyanire murute igakuo kau ke magigi kau karonwo ni family kau karonwo ni andu ao kau karatindaga kiorotwo muthengiei giki ni gicinga giakwa na ndi yakagiria mwaki wakio no tungata ugithi na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no ti kuraga na ti kunina matuhuhu no rimu ndukubatara kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo kabo hatiririka ukamenyaga ni wahatiririka no we ugeka uria kwagiriire ukagocithia Ngai uria wagwitire.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Korwo nĩ kũngĩ mũirĩtu ũcio angĩagucũrũrũkirio na nja akĩragwo nĩ wĩhĩtie akarutwo nja raini ya Jehova athiĩ arutwo ateo, wa mũte wa mũthinĩkania nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩria aragĩrio wega, ũkanyitĩrĩra ngoro yo, ũkanyitĩrĩra meciria macio. Na andũ a mũhuhũto ti aingĩ maiguaga na henania. Ũguo Ngai nĩ akũhe ciugo cia gũtũma mũhuhũto ũthire, no maheni mathire. Mwathani arogocwo. Athuri a kanitha makĩnjikaria thĩ, na hau nĩho ndanyitĩire marũa ma mbere, tondũ mũirĩtu ũcio nĩ aregete chairman wa kanitha. Ngĩkĩrwo nĩ ndĩramũ support, ngĩnyita marũa ma mbere ma kũingatwo kanitha. Marũa nĩ ndahetwo maingĩ, ndĩramataraga mũthenya ũngĩ ngona nĩ 21 marĩa ndĩ namo, na nĩ nyonaga ta he matatũ itarona, na nĩ marandura mũno, tondũ ndĩrendaga kũmekĩra failo-inĩ. Ikũmana rĩakoragwo rĩ inene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndanarigĩrĩrio kũndũ kũingĩ kũingĩra, ona gate-inĩ ya kanitha. Nĩ ndirikana hĩndĩ ndaingatirwo Mathare, yuthi nayo ĩkĩingĩria mwena ũyũ ũngĩ, kĩingĩrĩra na thutha, makĩnjĩra mũhunjia ndũkamake, tondũ magwetereire harĩa rĩ, ingĩrĩra ndirica maigua kiuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thiritũ ya arĩa maruaga, makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga, ũyũ nĩ ũgima. Andũ aingĩ magimaraga mĩĩrĩ, no matigimaraga hakiri. Nĩ maingĩ nĩ mũcene macio, na ndiũĩ kana nĩ mothe, ndiũĩ kana nĩ ndarĩte mothe. Ngai arerekeria wĩra ũyũ kũ? We Ngai nowe ũĩ. Mwathani ũbangĩire atĩa? We nowe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei andũ magimare meciria, no ti mĩĩrĩ. Tondũ ũngĩaga kũgimara meciria, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, nĩ ũgũkorwo na maũndũ maya ma mũhuhũto na maũndũ maya ma kũhenania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndirikanaga he mũtumia ũmwe wanjinũrire, no ndagĩtũraga nĩ ahurũkire ũhoro, akĩnjũria wahitha mehia nĩkĩ ma mũirĩtu ũcio, tondũ nĩ mamwethaga mũno ta kanitha, nĩ mamwethaga mũno. Nona mũndũ ũrĩa wethagwo, ngĩmwĩra nĩ ũciarĩte, na kwanja Ngai agakũrathima we wĩna airĩtu atatũ, na ndũĩ rũciũ magatuĩka kĩ. Niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndagiria gĩconorwo, ti mũirĩtu ndagiria conoke. Ngai angĩkenda kũmũconorithia na kũu nja nĩ akamũconorithia, no ndegũconokera kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ. Nĩ rĩtwa rĩa baba ndagiria rĩconorwo. Joshua githĩ ti kũrũgama arũgamire, akĩgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Maguta marĩa Ngai amũitĩrĩirie kaĩ marĩ make, githĩ ti makwaga gũconorithia rĩtwa rĩa Ngai? Niĩ ndigũconorithia rĩtwa rĩa Ngai, ona ũmũthĩ ndigũconorithia rĩtwa rĩa Ngai. Mwenda gũconorithia conorithiai, no niĩ maguta marĩa njitĩrĩirio ti ma gũconorithia rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndigũconorithia rĩtwa rĩa Ngai, ndigũconorithia kanitha wa Ngai, ndigwatũranga kanitha ũyũ, ndikũũtinangia tũcunjĩ. Ĩkorwo nĩ ihu rĩkiumire,
na hindi yo mundu uria wokire kunjuria ri mutumia wake nake akirehwo amiscarriagete kimye kiu kwari na maundu uyo yagwa Friday ni anegenio ni ginya turecera wa kanitha ni ndanegenio ni ndekwo maundu mothe mutumia wake nake akirehwo kanitha ndayumite makiuga atiriri mbere ya twaritwo thibitari ri mutwarirei mundu uria wa Ngai amuhoere ngikinya ho ndamuthomeire Isaia arise and sign. Bwana asifiwe sana. Ngimwira amukira ciana cia tuhii na cia tuiritu ndukamiscarage ringi gatagati-ini ka ruo-ini ruru ndiragerera ndukahuna ringi. Andu othe makihinguria maitho makiuga atiriri ino ni nda ya kana kuhuna mutumia uyu ndaciaraga na mundu ni munyetu gaka kamundu gaka ti kamundu kega gaka ti kamundu kega ngimera cira-ini uyu wa mwari wa ithe witu uyu ndekuhuna ringi na ngithio gwake muthuri akiendaga na atekunyenda na atekunyenda ngimadoka gukumiriria ringi na ngwire Ngai ni akonfirmite uhoro ucio njugite ciugo iria njirire ni njitikitie Ngai ucio ni bata wakwa ti uria andu mariaria ti uria andu mariuga ni ciana no muthiu ndangiaga ciana ithatu ndatigirire ciana ithatu na ngitigira ni akahaha Zimmerman mwathani arogocwo mataraga nda iria ciumite ciataraga Ngai nyakana ithano nawe ni woka wambiriria na maundu maku kuga ati ndukarira ringi. Bwana asifiwe sana. Ndugaita maithori ringi ngiongererwo irua ni komisirithia andu a Ngai kuga mundu uhunaga ni ekugia mwana ngiongererwo ringi ngwiciria riu nirio riari ya 19 nginogio ni marua ngiaga fairo ya kumaiga ngimera ni nguthie kahinda kanini ri mutikonyona. Bwana asifiwe sana. No riu ndongererwo ni ndaririkana haria ari mwere orire ni ndarakarire muno ngiuria Ngai ndiranyarire ko niki giki kirangia ngirwa bara ya mwiri na thakame na kuma hindi yo Ngai ni angiririe kurwa bara ya mwiri na thakame ndi thiini wa kiroho nginyita marua mario namwe mario mitambo-ini ona ta Pastor Moida kirio mitambo-ini ni muira wa uhoro ucio na niwe ndakorire nja tumanitie kuraihu muno na Pastor Moi nginyita marua maria ngimagambia chwa ngimera muroharaga no guo iyo niyo bara ya mwiri ndarugire reke ngikwire we Ngai andekere ndikanarume githe tikio ndiroiga turihia ndikanorote na ndikanarume ni ndanarumo no Ngai ndukanareke numane ndukanareke njarie kiugo gya kuninithia andu aya ona ungigoka uhurire mucumari kuguru ona ungigoka unjikie ciara maniuru ndigatumura kiugo gya gukuruma. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke na ndakanareke muthenya ta ucio ki na ndiorotaga to ndingienda ni ndonire atumia no matigwo maria ndigwa ciana no itigwo cia ngoriai ni tondu wa kwaga uwe wa ngoro ona tungatiri aria manarumwo makarumana tigagai kuruma ruru rwa Kristo ikoro Jesu ni akiyuriirie ithu tutingigithia kuhunjia na mabanga muhuko nigetha twiyuririe kuri thu citu nigetha uhigere kuri ongero ukoragwo gerete kuri oruo-ini ukoragwo gereti andu nie ndingiruma na ni mutungatiri ungi ndirerire ira nie ndingiorota na ndingiruma ngwiroragera uguo na maitho. Bwana asifiwe sana. Na mwito waku uheithie gitio uheithie gitio
Ngai witũ nĩ Ngai. Ta wĩmenye na wĩtaũkwo na ũmenye ũrenda gũkenia Ngai atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrenda gũkenia mwene ũhoti atĩa. Nĩ ũkweheria mũhũhũto ũyũ. Nĩ ũkweheria kũhenania gũkũ. Kwa nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa agima. Nĩ ũgũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa magimaraga. Nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarũthĩrĩria wone. Nĩ aciari aigana marumĩte ciana ciao na ikarumĩka. Nĩ ciana cigana irumĩtwo nĩ aciari ao na ikarumĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ndugũkwo ciugo icio wakorwo wĩ muoyo. Ndugũkwo mĩgambo ĩyo no here mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ugũkwo. Ruo rũrũ watũria ngoro nĩ rwake wĩ mũciari. Ruo rũrũ watũria ngoro nĩ rwake wĩ mwana. Ndwĩyaũre na Jesũ nĩ kũgĩra aragĩra kanitha. Kaũndũ kanini ũguo nĩ kũgĩa gũtũma wage kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Fairo ya kuohanĩra yaku rĩ kayariganĩire. Ũrenda ĩriganĩre nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mbara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Andũ amũre, andũ aitĩrĩrie maguta, andũ mahonokete na maroiga Jesũ nĩ mwathani. Mũhũhũto rĩ umaga kũ thĩinĩ wanyu? Mũtitige mũhũhũto. Mũtitige kũhenania. Mũtikare thiritũ-inĩ ya andũ arĩa magimarĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11 na twĩ kanitha-inĩ wa kanana. Na wĩtare hau kanitha-inĩ ũcio wa kanana. Ona niĩ rĩ ndireruta ho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua. Nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia andũ acio othe. Makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Andũ magarũranagia nyũmba maciatũranagia gũciatũrania. Andũ matũraga kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa mbeca. Na mbeca ici itimagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kiugo gĩkĩ ũririkane no tũgĩthomete. Nĩ gwĩkĩra tũragĩkĩra hinya. Marutanaga morutani marĩa matagĩrĩire na makagarũrania andũ nginya meciria, makagarũrania andũ nginya ngoro cia. Ta rĩu andũ mamenyerete kanitha nĩ ndaimono irutagwo. No ti kiugo kĩa Ngai gĩthomagwo kuo. Na ti ũru gũkĩruta ndaimono. Ona Jesũ arutũrũrire tiga icio kwanja rĩu mũrutaga cia iria-inĩ. Jesũ arutũrũrire ndaimono cia mbeca. Kanitha. Na ndaimono ya mbeca ĩngĩgwathĩkĩra we wĩ mũtorania. Githĩ ndakorire arĩa mendagia na arĩa magũraga akĩmera nyũmba ya awa ti ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Nĩ nyũmba ya ihoyo. No inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya atunyani. Tondũ andũ a biacara nĩ atunyani aingĩ. No ti inyuĩ. Inyuĩ mũrĩ ahonoku mũtitunyanaga. Ngurunga ĩno ya ũtunyani rĩ nĩ ũtunyani wa mbeca. Nĩ andũ arĩa magarũranagia nginya kĩgongona kĩa Ngai gĩgatuĩka gĩa kwenderio mĩnara. Gĩgatuĩka gĩa kwenderio indo, gĩgatuĩka gĩa kwenderio ngũkũ, gĩgatuĩka gĩa kwenderio kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia andũ acio othe. Andũ aya nĩ a mũhũhũto nĩ marĩ ũndũ wa kũgarũrania nyũmba. No makũgarũranĩrie gwaku. No makũgarũranĩrie mũtũrĩre waku. Ũmathikĩrĩrie no maigue ũigue mũhũhũto ũcio no ũnyite. Na wa ũnyita kĩrĩa kĩngĩ mabatairio nĩ mbeca.
Na daimono iria irutagwo ni cia rungu rwa iria, ulikuwa umetumwa wapi? Kuua wachungaji. Sasa mimi uniue mimi. Mimi uniue. No muro wa Ngai arutire nginya daimono cio tonga kanitha-ini. Na icio tutirutaga tondu ni mbeca icio tukoragwo tukienda. Amen. Bwana asifiwe sana. Na niturigia na mucemanio wa itonga theri. Ngai turi mwihokeku. Nikuciritie kaundu kau gathekia muno. Ni ringi ndikenagira ndi nyiki. Urore kana gwi gikarugamio kanitha. Itonga itirugamagio kanitha, ni waigua we? Nĩ kũrĩ korwo semina ya itonga theri rĩu nĩ amagoka. Bwana sifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Musamani wa itonga na ndi kana tukareji itonga na kihihi mwathani wa Israeli ndendo hinguke maitho wone ura twikiriire mbeca. Jesu agithia kingaurania metha, agithia kingaurania kihingurira rutura na mburi ciothe ikiumbuka na akimahura akimera inyuĩ tunimugoka na kahaya. Ngai amũrathime inyuĩ mũrĩ atongu nĩ kiugo kĩa mwathani. Ugu inyuĩ nĩ mũgũthondeka mũcemanio ũcio. Na nĩ mũcemanio wa itonga kwa ngoma ndwĩtanagwo nĩcio ciĩtwaraga. Ũguo kwa Ngai mangĩtwo no moke kũigua marerwo atĩ ũhoro wa ũtonga wao. Andũ aingĩ arĩa mathiaga kanitha nĩ arĩa marĩ ũtonga wa thĩna. No ti thĩna wa indo. Haha ngũthererie nĩ ũtonga wa kũmathia muoyo wa tene na tene. Ni utonga wa kuria indo itariagwo ni memenyi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni mabataire ni gutumio kanua ni undu kwi nyumba imwe magaruranagia andu acio othe makarutanaga maundu maria matagirirwo ni kurutana nigetha monage mbia iria itamagirire. Nyu muri atongu nima noguo ni mugakorwo mucemani-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa utonga ndwaragio muno kanitha na itonga itianagirirwo muno kanitha. No nĩ ciakararanirie na Jesu Kristo. Tondu Jesu aramera atiriri, we maroka makoria mwanake ucio thirie kiurie Jesu atiriri, uthamaki ucio wa iguru ri ungiuma ta mbeca cigana? Tondu nie ri kaita kiri mundu mutongu muno ndi muhuri wa biashara mundu gitonga mundu wina indo ciake ti mundu uthukumirwo ni ithe akiambiriria mwitotoro. Arafu ri hekalu-ini urari uhoro wayo ri ni ndutaga gicunji gia 10 ni ndihingaga keri kiumia akirwo noguo no thie wendi indo ciaku he athini athini metoro njukiraga kurimira andu nie. Yesu akiuga ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga kio ni thamaki wa Ngai tondu thamaki wakio wi guku thina ni wa indo. Ni mugoka mucemanio mwe karibu sana no riu ucio no twitanire na thiri tondu ngioka uiyuru nginya na andu a media matingitira Theophilus magioka kuona mucemanio wa itonga uria ukoragwo uhana. Hallelujah. Eito ni mwihokeku ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Indo ici ti cio thamaki wa Ngai. We niwe wo thamaki wa Ngai, we niwe uthuritwo. Uthamaki-ini wa baba we niwe uthuritwo, we niwe wamuritwo na niguo tuciruagirira. Bwana asifiwe sana. Na niwona aya nao mendaga nigetha mone mbia iria itamagiriire. Mwathani arogocwo.
tareke guthomera kamari-inĩ ga 12. Mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwao na arĩ mũnabii wao oigire atĩrĩ, andũ a Kirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania na mahana ta nyamũ njũru na nĩ igũta ngoroku. Igũta ngoroku. Haha takururĩra Lazy Gluttons. Mwathani arogocwo. Nĩ tũima rĩu hau hamwe na ũtonga, rĩu tuoka harĩ ũhoro wa itonga, igũta ngoroku. Kĩgũta no kĩendio gĩthambĩrie magũrũ nginya ũrĩrĩ, no nĩ gĩkoroku, thĩinĩ wakĩo gĩkorokete ta njũĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwao na arĩ mũnabii wao oigire atĩrĩ, andũ a Kirete, nĩ mũnabii woiga. Bwana asifiwe sana. Andũ a Kirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania na mahana ta nyamũ njũru na nĩ igũta ngoroku. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩgetha kanitha wĩihũre rĩ, ta he itiriki ĩmwe nĩ atĩ ingĩgucĩrĩria andũ naguo. Ĩra ngĩgĩe ngumo igweta. Ũgũta nĩ wokire tũkĩremwo nĩ kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Ũgũta nĩ wokire tũkĩremwo nĩ kwambata irĩma-inĩ na tũkĩremwo nĩ gũthiĩ ngurunga-inĩ kũhoya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũgũta wa kũremwo nĩ kũhoya, nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩturĩinia andũ kĩgongona-inĩ ũrĩa megũka kũruta ũira na ũrĩa mekuga mekĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kĩgũta gĩkoroku kana ta mũthĩni mwĩtĩi. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi. Rĩu Ngai amũroraga ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, itonga ndĩkĩhihinyaga ndegwa ciao ĩ, ndĩhihinya makari mao, ũyũ ngũhihinya kĩ? Mũthĩni mwĩtĩi. Ayubu ahihinyĩirwo ndegwa ĩ, akĩhihinyĩrwo ciana ĩ, akĩhihinyĩrwo ngamĩra na indo ciothe ĩ, we ũkũhihinyĩrwo kĩ nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. We Bwana asifiwe. Kĩgũta gĩkoroku. Ndũkanende gũtuĩka kĩgũta gĩkoroku. Nĩkĩo gĩciragia gũtunyana. Na nĩcio itunyanaga nginya makambuni, nĩcio itunyanaga nginya makanitha, tondũ nĩ kĩgũta gĩtingĩhota kwenja gĩtira. Gũtirĩ gĩtira angĩhota kwenja. Nĩ kĩgũta gĩkoroku. Na roho ũyũ wokoroku wĩ airĩtu-inĩ, atumia-inĩ, anake-inĩ, athuri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ roraga ũguo mũtungatĩri ũkona ũyũ nĩ mũtungatĩri mũgũta, kĩgũta gĩkoroku ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atweherie roho-inĩ wa ũgũta na roho-inĩ wa ũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũtwarana na kĩgũta gĩkoroku. Na igũta nyingĩ ngoroku nĩ irĩ mawathe maingĩ mũno. Mwatwĩta tũrĩa nĩme? Ĩĩ nĩ tũrĩa nĩme. Ũguo tũciĩte ũguo. Kĩgũta gĩkoroku tũgĩte karĩa nĩme. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ na mahana ta nyamũ njũru. Nĩwe nyamũ njũru nĩ ihithagĩra mũndũ. Nyamũ rĩ, tũhũthĩre nyoka, nĩ ĩrĩ ũhinga, nĩ ĩrĩ wara. Na wara ũcio rĩ, wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ kĩgũta gĩkĩ gĩkoroku gaka mwĩta karĩa nĩme. Nĩ kũrĩ kĩrĩa nĩme kana nĩ karĩa nĩme, kana nĩ tũrĩa nĩme. Mwathani arogocwo. Nĩ makoragwo na roho wa wara wa kũhĩngĩca andũ meciria. Na nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge gĩa kũrutĩrwo mbeca itagĩrĩire. Na moigagwo nao nĩete
nĩ mahũthĩrwo ta andũ arĩa angĩ, nĩ marutirwo magongona ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩete, na nĩ marora gakĩona mũndũ ũcio nĩ mwĩte, no nĩ kĩgota gĩkoroku. Kĩgota gĩkoroku atĩ no ta ihuru, nĩguo Njoki Rahabu anjĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩringithania kĩgota gĩkoroku na kĩ? Kĩgota gĩkoroku nĩ maandĩko tũrathoma, ithuĩ no gatũthiĩte nja na ũmenye tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, na tũigire twambe tũkinyie hau, ani twambe tũingĩre ũhoro-inĩ wa kanitha wa kanana, tondũ ndonire ndakĩria hau mũtika understand, tukiuma makanitha-inĩ mũtikanyita. Tene maslay makoroku. Bwana asifiwe sana. Kĩgota gĩkoroku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na marutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ kũrutana, marutanaga maũndũ matagĩrĩire nĩ kũrutanwo, tondũ mũndũ nĩ kĩgota gĩkoroku, atĩ nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ĩndũ na kĩndũ gwati ta mũthĩni mwĩtĩi George Kĩari. Ndũrĩ wakorwo wĩna mũndũ ũrahe kanyamũ ta gakua gakwĩra niĩ ndiĩkĩraga ici, na nĩ gũtarũkĩrwo atarũkĩrwo nĩ njĩkĩraga cia takĩ, na nĩ gakua kũmũheaga. Kũrĩ waheagwo makara gũkũ nĩ Reverend Lecho, amwĩrĩte niĩ twĩna thikũ ithatũ tũtarĩte, tũtanyuĩte, twĩrĩgĩte maĩ iyo akĩmwerekia gwĩkĩrĩte makara na tũmaguta twa stove. Niĩ ndihũthagĩra makara na ndihũthagĩra thitobu, na gwitũ tũtirĩaga gĩtheri. Ngĩra Reverend Lecho, tigana na ũyũ, nĩ mũthĩni mwĩtĩi. Rĩu arenda ũmũrutĩre gathamaki karĩa ũnjigĩire na koima o kiro ĩmwe, koima o nuthu kiro. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na mũndũ ũratua gũteithia agakũhe advice cio ũrĩa ũkũmũteithia. Nĩ athĩni etĩi na nĩ igũta ngoroku. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na kĩndũ gwati ta andũ aya, lazy gluttons, na mũthĩni mwĩtĩi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũmũhe akwĩre niĩ njĩkagĩra mĩtumba. Nĩwe niĩ ndigĩthiaga kũgũra mĩtumba. Niĩ reke ngwĩre ona wona ũguo wonaga ngĩhũrĩra andũ nguo, thiaga nduka-inĩ, na tondũ yaku ĩrĩa ũkũmũheaga njega wĩkagĩra nĩ ya mĩtumba rĩ, ũgũgĩka atĩa? Ũgatigana na rĩu nawe ũkeherera, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wamũhe gatheri athiĩ, niĩ he ciana ciakwa gĩtheri kadĩmũkĩru, na ndĩrakwĩra ũguo nĩguo igire. Niĩ gĩtheri Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo gũkĩte nĩ thĩna wa irio. Rĩu nawe ciragia atĩ waruta gĩtheri kiugo kwamba kũrũgarũga, ũgakora we nĩwe ũrĩaga gĩtheri, no igua wĩ wiki. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwao na arĩ mũnabii wao oigire atĩrĩ, andũ akirete gũtirĩ hingo matakoragwo marĩ ahenania. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ matakoragwo marĩ ahenania, na mahana ta nyamũ njũru, na nĩ igũta ngoroku, nĩ kĩgũta gĩkoroku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩma Grace Mũraya nĩmetagire mũtu wa hostess. Rĩu to gũkũ gwakwa ũngĩũka wetere mũtu wa hostess ndũngĩwona, to niĩ ndĩ ya mũtu wa gĩthĩi, kwanja nyendaga namba 2. Rĩu nona rĩu taniĩ rĩu hau ha mũtu tũtingĩteithania. Nĩ mbembe ithĩũ cianĩkagwo kũrĩa kanitha-inĩ, igatinda ikĩũma, igathambio wega igathiĩ gũthĩo. Ningĩ rĩa hostess ndingĩona toro, katũmĩgwetire. Rĩu nayo rĩu mwathani rĩu kĩrathime kambuni ĩyo.
Ngai witũ no mwĩhokeku ndea mũtu wa gĩthĩi niguo ngwendaga kuga sore kanua. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, naguo ũira ũcio nĩ wa ma tondũ wa ũguo ũmakanagia ũgwatĩirie nĩgetha matuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Nĩ mũgũtuĩka andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Na matikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngũrire kiugo gĩkĩ nĩkũ kĩribio rĩngĩ nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana. Mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Ng'ano cia iheti tutigacirũmbũyagie mũno. Na ng'ano ici nĩndageririe ku explain ũhoro wacio nĩgetha andũ manyite. Andũ matige kũhutatagĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kũgimara wĩtĩkio-inĩ wa Ngai. Nĩ tũrabatara kũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Reke twambe tũheo rwĩmbo nyambe ndĩthugue kĩande gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Jose tũhe rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ
Nĩwarie na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ. Na ndakora andũ nĩ macoketie ciũria thimũ-inĩ, thimũ marakiuga TV no ĩrahang. Kompyuta no ĩracugurikĩrwo na nĩ ĩrahang'ĩrwo na nĩ njũĩ hihi igũrĩtwo nĩ igũrĩtwo, maũndũ mothe no megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Na andũ nĩ makomenti ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩgũta gĩkoroku. Manjĩra matiecirĩtie ũhoro wa kĩgũta gũkorwo gĩgĩkoroku. Ndirecirĩtie igũta nĩcio ngoroku. Ndũmenyaga ona nĩcio igũtharagĩra irio thani. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tondũ ũhoro ũcio igũta ngoroku nĩ wa komentwo mũno inbox-inĩ yakwa. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ũguo maũndũ mothe me wazi. Maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ megũkorwo marĩ matheru igũrũ rĩaku wakorwo ndũkoragwo na meciria mathũku. No ngĩkorwo nĩ ũkorwo na meciria mathũku, wona mũndũ ũramwĩciria ũũru, wona mũndũ ũramũtuĩra cira, wona mũndũ ũrenda kũmwĩka matharaũ, tondũ nĩ ũramwĩciria makoragwo na mũrũme guo, nĩ ũramwĩciria makoragwo na mũkaguo, nĩ ũramwĩciria nĩwe makoragwo na mwarĩ guo kana mũrũ guo, tondũ ũkoragwo na meciria ma ndaimono hĩndĩ ciothe. Meciria macio megũgĩikara o ũguo. No wakorwo nĩ ũkoragwo na meciria matheru wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, koragwo na meciria matheru. Thamiri ciaku ciakorwo itirĩ na mwĩcuko nĩ cikare ciĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru. No rĩrĩ ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ airĩtu aigana manaingatwo yuthi-inĩ nĩ tondũ wa gwĩcirĩrio meciria moru. Nĩ anake aigana manarũgamio makĩrwo nĩ mahiranĩra mahu kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa matiraiguana na chairman wa kanitha kana chairman wa yuthi nĩ ũndũ wa gũkorwo na meciria mathũku. Nĩ ngoro cigana atĩa ciana thinĩkanio, nĩ ngoro cigana atĩa ciana thinĩkanio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo na meciria mathũku. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kanana, ta ririkana nĩ ruo rũrĩkũ wanagererio kanitha-inĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ wanagererio kanitha-inĩ, nĩ mũrigo ũrĩkũ wanakuithio kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo na meciria mathũku na mentality njũru. Nĩ kĩgenyo kĩrĩkũ wanaigĩrĩrwo gĩgagũtura mũno, na ndakwĩrĩire nĩ tũgũthoma ũhoro wa kũigĩrĩra andũ igenyo, ũigue nĩ kĩgongona kĩrĩkũ andũ me thĩinĩ wakĩo na ngero ĩrĩa kĩgeraga. Nĩũĩ gũtirĩ rĩathani rĩa Ngai rĩtarĩ impact na rĩtacokeretwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mwathani arogocwo. No rĩathani rĩrĩa rĩkoretwo rĩritũ mũno na andũ magereire thĩinĩ warĩo nĩ rĩathani rĩa kĩgenyo. Kĩgenyo nĩ kĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa mũndũ gwĩkaga o ũrĩa ekwenda, ũgeciria atĩ handũ hatirĩ na watho. Ĩhĩ, Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho, na nyũmba ya ũthamaki ĩngĩaga watho ndĩngĩtũra. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe nĩ matheru wenda matuĩke matheru. Maũndũ mothe nĩ mega wenda matuĩke mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria maku makorwo me matheru, maũndũ maku nĩ megũkorwo me matheru. No andũ a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru. No rĩrĩ ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Mwathani arogocwo. Ngoro ciao na thamiri ciao cingĩkorwo ciĩ theru, maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega.
Ureciria ni andu igana manerwo mambĩrĩria kwenja mũthingi kwao. Ũyũ nĩ aratwĩkire mũhoi wa daimono. Ũyũ nĩ arambĩrĩirie kũhoya Saitani. Wagũra gakari nĩ ga Saitani. No wakwĩrire Saitani nĩwe wĩ indo. Kawariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Mwathani arogocwo. Ona tani ndakwĩrire he my first cousin. Woigire ũyũ nĩ wa devil worship ũyũ. No ngĩaga kwĩrwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli, ndũrĩ Ngai ũratungata. Na nĩ ũgwati kana gagwĩtaga anko karakuona gakora gatiga sacrifice no we ndũrĩ kũu na ndũrĩ horo-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndũkana makio nĩ iganĩrĩri igenyo, no nĩ tũgũkinya hau ha kĩgenyo. Ndũkana makio nĩ andũ aya meciria mathũku. Ndũkana makio nĩ andũ aya me thamiri thũku, thamiri nguũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Atĩ thamiri ciao no thũku, ngoro ciao no thũku, meciria mao nĩ mathũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩrire thĩ ĩno title deed yayo ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Igũrũ title deed yaku ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Na ndĩngĩnengerwo mũndũ aige. We, Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Nĩ maheni matheri. Na arĩa mainamagĩra mĩhianano, kĩrĩa mambaga kwenderio nĩ pride, mwĩtĩo. Tigai gũthathaia Ngai ũngĩ, tiga Ngai ũrĩa we, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ makĩhandwo mentality mũndũ wa tonga nĩ wa devil worshipper. Ũhoro ũcio ũngĩkaũtharia meciria-inĩ ma andũ, andũ marabatara deliverance na me thĩinĩ wa kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ magĩcoka makĩingĩrio rũhonge wa kwĩrwo atĩ nĩ ũkuohwo, nĩ ũgũikĩrio mwaki. Ikia mwaki tu ate, tiga kũmaka. Nĩ ta ũngĩnja nĩ ũkũnjikĩria mwaki ta rĩu kwĩna kaheho, nĩ ngakwĩra ikia njote. Ingĩtige gũkĩnoga nĩ gwĩtinda ngĩakia makara, nũ ũyũ? Mwathani arogocwo. Katwaheirwo rũrĩmĩ rwa kuoha tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũtiaheirwo rwa kũrathima. Katwaheirwo rũrĩmĩ rwa kũhurunja. Tũtiaheirwo rwa gũcokanĩrĩria. Katwaheirwo o moko ma kuorota. Tũtiaheirwo moko ma kũrathima na kũhoera arwaru. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kamoko maya tarĩo ma mbara. Matingĩambaraga na igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndũngĩforce Ngai ya confirm kĩrumi. Ndũngĩforce Ngai ya confirm kĩrumi. Hau nĩ wega ũmenyage ũguo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Na reke ndĩmwĩre okorwo kwĩ area andũ maritĩte nĩ area ya deliverance. Nĩ tũrabatara ũũgĩ wa ũngai nĩgetha tũmenye gũkũrwo nĩkĩ, deliverance nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkũraga mũndũ? Nĩ kũgwa. Kũgwa nĩkuo gũkũraga wewe wĩtĩkĩtie wagwa nĩguo wekwo deliverance. Nina ndigĩtĩkĩtie ũguo na ndirorio nĩ mũndũ nĩ tondũ wa lifestyle yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũrathima. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Wakorwo wĩna meciria matheru, maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ we. Wakorwo wĩna meciria mathũku na thamiri thũku na ngoro njũru, nĩ thĩna waku.
no iguru nirire na mubango mwega iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ini muwe gutire hinya ukirite guthoma kiugo kia Ngai na gwithomera kiugo kia Ngai na toguo turathoma tugicea kiugo kia Ngai. Ureciria hani andu igana manero ni meguikirio mwaki. Ni andu igana mano akakurenie makaja. Kuria ndirathomaga ri muhunji ucio no aradengeria. Ikena ihenya atia. Ko turaga utengeragio we. Ona ndu kigarurukio mwire na ni ihinda riaku ria gugucokithia. Hindi mwe ndathekire muno na ngiruta undu munene muno thiete gucera mucii o kundu ngikora kana kanini ka miaka tairi uguo na nuthu karugamite gakioya kamuti gakiambiriria kuhura mburi. Ndiwe Ngai endire nyone undu ucio niki. Ngagwiciria kari ka miaka 3 na nuthu kanena gakiambiriria kuhura mburi. Mburi ikiambiriria guthii. Ndirio hau nja ndikeroreire. Ngiuga murithia mbagiririo. No mburi ni yacokire ikigaruruka. Ikirora kana karia. Koigire buka gacokete nako na thutha. So nako ni ihinda riako ria gutengerio ni mburi. Nderire nyina atiriri. Ino ni ndathoma githomo kinene muno. Mwana uyu gutwarithitie mburi ino igakinya haria muico. Mburi ino yakinya haria muico ri, ndinamenya kana ni njira yaga tondu hakiri rugiri. Na yagaruruka. No yagarurukaga yure. No ikigaruruka ikirora kana. Nako kana gakiona ni karorwo niki ni mburi. Gakiambiriria kuga gacokete na ki na thutha. No mburi nayo na ndiakabugatire ni kura yorire. Ni tuburi turia tuhoreri. Ngira Ngai uguo ri ni tuhetwo hinya na wathani. No ni tukinyaga muico Saitani akenda gututuria thina-ini wa gutuguoyohia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na arithe witu. Ona we ungitengerio ri, ona we tengerania. Maguru maku matakire maroru na makire na hinya wa mwathani. Kwanja we wakufia ri, goko igwika tare mukufi uria wa itare ya Gideoni. Ate ni itare ya Jehova ona ria Gideoni. Mwathani rogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Tigaga iguoya wa kuguoyohio ni andu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ari tha nyingi. Maundu mothe ni matheru. Kuri andu aria othe maretigira Ngai. Kuri andu aria othe metikitie Ngai. Na kuri andu aria othe marenda maundu matheru matari no hinga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Kamuraini ka 16 tathikiriria uigue. Na turi thiini wa kanitha-ini wa kanana. Na mawathe maya mothe githi timo twina mo thiini wa mundu. Githi timo ndina mo nie riu uyu githire wa nding'uri. Githi timo wina mo Milka Gitau, githi timo wina mo Milka Guma. Dorcas Gitau, hii mambo yote dini wewe uko naye. Na Margaret Peter Kimani, nyinyi mko na hii mambo. Bwana asifiwe sana. Twitikire nigetha tuturwo ni Ngai. Ndimuhuthagira tondu mutingihingika. Tathikiriria kuga ni moiga ati ni moi Ngai. No maundu maria mekaga nimo monanagia ati ni mamukanite. Ni undu wa uria maikaraga mari imaramari ona mari aremi. Na hau horo wa wira o wothe mwega magakorwo mari andu matari kiene. Matikenagio ni wira wothe mwega makoragwo mari imaramari. Wambagiriria wira wa wambatiria wakinyia hari iguru makambiria gwiciria uria mangiuharurukia kana uria mangigania wira ucio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni imaramari. Ngoro cia andu aya ti theru. Na ndona kindu gwatita kuruta wira na ngoro ya mundu tari theru. Wandu thiaga kuraihu no agagutherema. Tondu we ugitengerania na guthaithana nigetha Ngai onekane we atengeranagia na ngari. Agie ngari. Ugitengerania na kuhandira Jehova Ngai kigongona we atengeranagia na nyumba ciake. Ugitengerania na gwakira Jehova Retreat Center we atengeranagia na migunda yake ya ngano na ya mucere. Mundu cio mutiracia kindu kimwe in common.
Bwana asifiwe sana. Ati andũ aya kuga nĩ moigaga ati nĩ moĩ Ngai no matimuoyo na matire mamuona. Mwathani arogocwo. Kuga nĩ moigaga ati nĩ moĩ Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo twĩtĩkagia ithuothe tũgateng'era kanitha-inĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri na nĩ njũĩ Ngai na ndĩ mũndũ wa Ngai. Andũ othe magakuma thutha, ũkehokerwo rũru rwa Kristo, ũkarũnyararithia, ũkarũnyarithia, ũkarũninithia, tondũ ngoro yaku ti theru. Ngoro yaku nĩ ĩrĩ muku, ngoro yaku nĩ ĩrĩ mũthutũkanio wa iruka, ngoro yaku nĩ ĩrĩ rũmena, ngoro yaku iyũrĩtwo nĩ waganu, ngoro yaku ndĩngĩcokanĩrĩria, ngoro yaku nĩ kũhurunja. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa wacokanĩrio mũcokanagĩrĩrio kamũhe njuku maũndũ ma mũtũhũho ma mũhũhũto. Handũ ha gũcokanĩria ngoro ici ikona Ngai, ũracokanĩria ngoro ũgĩe na team Kesia Ragui, ũgĩe na team Benedita Ndego, team Winnie Kirea. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa matũhũhũ marĩa tũthomirie ũhoro wamo. Tondũ andũ aya ti agima na nĩo twĩ nao, nĩ ithuĩ twĩkuo thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arondeithia na agũteithia, na Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi. Twerwo tũtikarũmbũiye ng'ano cia Ayahudi, tondũ Mũyahudi ekwambĩrĩria gũkwĩra nĩ ehingaga kerĩ kiumia. Niĩ nyambatĩte kĩrĩma thikũ 40, nyambatĩte kĩrĩma thikũ 40, nyambatĩte kĩrĩma thikũ 7 thikũ ngũkuonia. Ũngĩthikĩrĩria ng'ano cia Mũyahudi no igũikie irima, no nĩ kũrĩ rũgano rwega rũrĩa ũngĩheo nĩ Roho Mũtheru ũngĩmwĩrekereria, na nĩgetha kanitha wa ngoro yaku ũrũgame. Kwĩ hĩndĩ Isiraeli magire indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona, no makĩrũthĩrĩria makĩona kĩgongona gĩkĩ kĩna rũkũngũ na kĩna gĩko, mathire rũĩ, na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio haha. Magĩũka magĩita maĩ kĩgongona-inĩ tondũ matiarĩ na ũhinga. Thamiri ciao ciarĩ theru ũiti-inĩ wa maĩ maya, thamiri ciao ciarĩ na thayũ, ciarĩ na gĩkeno, citiarĩ thamiri cia mbara, matiarĩ na mũtũhũho. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa maĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. No ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Mũyahudi, ng'ano cia Ayahudi ũngĩcithikĩrĩria, nĩ igũtũma ũhutatĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ igũtũma ũhutatĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no we ũreciria ũrĩ o njĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩciĩ igana ĩtaragethwo irio nĩ tondũ wa mũgũnda ũcio irumi na kũnũhwo. Nĩ mĩciĩ igana ũmũthĩ ĩtangĩigwo mbũri na ng'ombe nĩ tondũ waku gũciroga, tondũ wĩna meciria mathũku. Nĩ andũ igana haha matangĩrĩanĩra na matangĩnyuanĩra na sisters ciao arĩa maciaranĩirwo nao. Nĩ andũ igana matangĩrĩanĩra na brothers ciao arĩa maciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa matũhũhũ ma ndaimono. Oho nĩ andũ igana mũciaranĩirwo nao matendaga kuona ũgĩthiĩ wega, roho wa ũiru. Ndiũĩ kana roho wa ũiru nĩ ũramenya nĩ ũcokete mĩciĩ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya iua sister ũcio mũciaranĩirwo no agũithie mũciĩ waku. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya iua brother ũcio mũciaranĩirwo no agũithie mũciĩ waku. Na nĩ wamenya nĩwe chairman wa youth kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, gũkũrĩkanaga mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai nake. Githĩ tiya mũthomithirie ũhoro wa maitho kũhingũka? Inyuĩ-rĩ, thĩinĩ wanyu-rĩ, nĩ igana ti ahunjia, no marũgame na matarĩrie kiugo kĩa Ngai ũguo ndatarĩria, tondũ nĩ mendete ũndũ ũcio. Nĩ andũ igana maretua nĩ amũre na ti amũre.
Ni andũ aigana maretua athunagogi ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no nĩ athunagogi ya ndaimono arĩa metuaga Ayahudi na tio. Tũkũmenya atĩa tũmenye mwĩto wa Ngai na tũmenye andũ ariete kũna? Tũkũmamenya naki? Mĩarĩrie-inĩ itũ na maciaro-inĩ maitũ rĩ, matari atĩa ariũ na ithe witũ? Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ĩtari atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ mwĩtĩo nĩ wa Saitani, na nĩ ũĩ nĩ ithaga rĩa ngoma na rĩendagio kĩgongona-inĩ bei ya igũrũ mũno. Bei ya igũrũ mũno. Hũthĩre bei nĩgetha ũnyite. Igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩrutĩtwo nĩgetha spirit ya pride ĩikio kũrĩ gĩthirĩ nĩ igongona rĩa goro mũno. Na tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa ũruti wa magongona ma Ngai, igũrũ rĩrĩ rĩngĩ njathana rĩnjĩtĩkĩrie thiri nyinyi ya magongona marĩa marutagĩrwo athĩnjĩri Ngai nĩgetha maharaganio na maninwo nĩ ngũciaria. Mwathani arogocwo. Thiri nyinyi ĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha kĩharaganio, yote nitanena kama mbingu itanikubali. Mwathani arogocwo. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ nĩgetha andũ aya maigue na mamenye na gũtirĩ ũndũ no mwe ngũhithĩrĩra. Rĩu ona ndikwenda muoe mahigo na ndikwenda muoe mathanwa, ethai mĩcinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ rithathi nĩcio hũthũ, tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa gwĩkanagio nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrigwo na kĩage gwĩtaũkwo na mathomerwo kiugo kĩrĩa mathomerwo makoigoi. No ndũrĩ na raiti ya kũũria kĩũria. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania. Bwana asifiwe sana. Athiĩ aingatwo nĩ Asadukai na andĩki marũa, athire gwĩtũria kũrĩa River Jordan, na maandĩko moigaga wega irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ wa hako, no nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro King James ĩwĩtaga ũkĩ wa ngoma. Kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩwĩtaga ũkĩ wa hako. No hako na ngoma matirĩ ũtiganu, nĩ ta cousins, sawa sawa, tondũ nĩ ta mbũri iria irutagwo cia hako. Itoĩ nĩkĩ kĩhakanagĩrĩrwo, niĩ ndikarutĩrwo mbũri cia hako. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a kwa Jawaha Kĩambu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ aya nĩo mamũrutũrũra kũrĩa thĩiniĩ nake athiĩ gwĩtũria werũ, ekore kũrĩa River Jordan akĩrutana. Johana agĩkũrana rĩera na agĩkũrana wetha nĩ yacenjia. Harĩ ũndũ ũmwe tũtamwĩraga na tũtoigaga. Johana iria-inĩ kana rũĩ-inĩ rũu rwa Jordan nĩ abirire presence ya Roho Mũtheru na akĩfeel presence ya gũkinya kwa Jesu Kristo mũgima gũka rũĩ-inĩ rũu. Nĩkĩo oigire ũrĩa ũroka ndigaine. Ũrĩa ũroka ndigaine kuohora. Mwathani arogocwo. Nginya rũrigi rwa kĩratũ gĩake. No nĩgetha Jesu akinye, ũririkane Jesu okire thutha. Thigari ciũkĩte cikoria Johana atĩrĩrĩ, we nĩwe Mesia? Ithuĩ tũgwĩka atĩa twĩ thigari? Johana akĩmera iganaga oi nĩ mũcara wanyu, ti hĩndĩ mahaki mambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ĩka mathaa mathiri atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kũhunjia Jose nawe nĩ wanina mathaa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Johana amona magĩũka nĩ abirire presence ya roho wa wara, roho wa ndaimono. Na nĩkĩina mũkamũririe inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka, no mũkinyĩirie ũhoro. O ũguo abirire presence ya nyoka, o ũguo aiguire thaha wa mwĩki nawe, no waiguire thaha wa Kristo akiuga nĩ harĩ na ũngĩ ũroka. Inyuĩ nĩ mwakinya roho wa nyoka nĩ wakinya nĩ harĩ na ũngĩ ũroka. Itaigaine njohore nginya rũrigiro iratũ ciake. Bwana asifiwe sana. Ũbatithio wa Jesu Kristo ũgĩkinyanĩra.
thaha ucio ni turaũbatara ona wĩinamĩrĩire ũguo ukamenyaga uyu ni thaha wa mwĩkinaĩ, uyu ni thaha wa nduĩra, uyu ni thaha wa nyoka, uyu ni thaha wa wara, urenda kũng'aũrania wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O Johana ũcio akĩigua thaha wa Jesu Kristo, rekei ndĩkĩmwĩre tigai kũmakio nĩ niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, nĩ harĩ na ũngĩ ũroka, nĩ harĩ na ũngĩ wĩna hinya igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa ũbatithio ndĩramũbatithia, ũcio arĩmũbatithagia na mwaki, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua ariũ na aithe witũ, ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnengere na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia na ũndũũrie kiugo-inĩ gĩaku, honokia na ũndũũrie wega-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nĩ ũkanyumbũra igũrũ. Athuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndacineana moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra mahonokie no mathare ũgwati-inĩ, na marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarute amathomithie kiugo gĩaku, magatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai maririkane, ũmatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ ariũ na aithe witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Mũrogĩa na thaha wa mwĩkinaĩ, ona angĩ ũkehumbĩte nguo njerũ, ona angĩ ũkehumbĩte nguo ya ũtungatĩri, mũrogĩa na thaha wa mwĩkinaĩ. Mũrogĩa na thaha wa gũtaũkwo rĩrĩa Kalidei marũgamĩte mbere yanyu. Ngai witũ nĩ egũtũhingũra maitho na tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ marutagwo, marĩa marutagĩrwo atungatĩri ta ithuĩ, marĩa marutagĩrwo andũ arĩa maamũrĩtwo na andũ arĩa mendete Ngai, na nĩgetha tũiguage thaha wa mwĩkinaĩ. Warora mũndũ ũguo na arũgamĩte na nĩ kũhunjia ahunjia kiugo kĩa Ngai, ũkamũtaũkwo na ũkamenya haha hatirĩ wĩra, ĩno nĩ ngima ng'andu, na Ngai agatigwe Ngai, na ũgatigwo ũgĩtaũkwo na ũkĩmenya, nĩ ũndũ wa gũteithia ngoro yaku, nĩ ũndũ wa gũteithia mwĩrĩ waku, na nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũtuĩke hekarũ ya Ngai, na nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, no tũrĩa Ngai atũraga muoyo, wĩra ũyũ gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ ũrĩa igũrũ rĩrenda, no ti ũrĩa mũndũ arenda, nĩ ũrĩa igũrũ rĩrenda, nĩ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, nĩ ũrĩa Ngai witũ athugundĩte. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩno gũtigĩrĩra nĩyo imĩra cioho-inĩ, na gũtigĩrĩra ngoro ĩno nĩ yatoranĩrio, maitho maya gũtigĩrĩra nĩ mahingũka, thamiri yaku gũtigĩrĩra nĩ yariũka, ona yakwa Ngai mĩriũkie, ngoro yaku gũtigĩrĩra nĩ yathugunda maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ mũrathime ndũngĩrumĩka, we wĩ mũrathime ndũngĩninwo nĩ ndaimono, we wĩ mwamũre na wĩ mũteithie nĩ Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana hamwe nawe. Ngai amũrathime na mwĩke wega ariũ na aithe witũ. Ngai atũteithia na twĩhokera, tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ na Ngai witũ atũtongorie. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ, mũkĩruta tithe yanyu, mũkĩruta sadaka yanyu, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno nĩ tondũ andũ arĩa mahũthagĩra paybill number, ũkoragwo ũkĩhũthĩra akaunti ya kanitha direct. Ĩyo ndĩrĩ ũhinga, ndĩrĩ maũndũ maingĩ, na nĩ ĩhũthĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Paybill number itũ 41981. Na arĩa mahũthagĩra akaunti ya kanitha direct, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩyo 0720443464, 0722475544, 0721237982. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
irogia nawe na iroikara nawe irogia nani na iroikara nani riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Good night, God bless you. Mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe na mutuike a nyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigireire muoyo uria utagathira na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.